Magia Nekoraga Mwere Takema Kionegai. Ugienda rwimbo ruru rutwike rugambi thimu-ini yaku hinya star 811 star 339 hash no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Na bona Marakani wendo kuona twaratukani macira meri haha na cira uria twinaguo haha ni wakarani wa kuhakana tikana Sandes ni mutongu kana akahuthirwo ni mundu kana hena mundu ungi utumite eke maundu maya. Hena mbica ndagutumira na video ndaguthaitha cirore ndagika eno. Kejera Mr. Prince ni hega riu bwana Prince ndirenda unjire ira igoti no rageria kuigirira bwana Karani Ruthura na no cio rakorire wike undu ta ucio. Sesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. I have no doubt in my mind that Kenya is truly a blessed nation. And the future of our country, no matter what happens, is going to be greater than our past. President Ruto hamwe na atongoria gikunyitanira mahoya-ini ma bururi. Arimi gukaira thirikari ihitane na nyamu iratharikira na kuraga mahio mao Kiamba. Fagia muigana wa shiringi milioni 3 gucinwo ni borithi mwena wa Naivasha. Na thirikari guthingatwo iheane tauro cio theru kuri arutwo othe riri thi yothe irongoreirie ubaciriri wa hindi ya kahinda ka mweri. Kuma kia Mahiga ginya kia Waihiga, Makadara ginya Matadara na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro Miaraho. Uyu ari muthenya wa muthia wa gatatu mweri wa gatano mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria guku Nairobi, President William Ruto ni ahoete urekeri kuma kuri andu ethĩ a rika ria Gen Z guku bururi-ini hindi ya mahoya ma bururi maria matafanitio mukao-ini wa Safari Park Nairobi. Igongona-ini riri riria rirehete hamwe atongoria matiganite, President Ruto oho ni ahoete urekeri kuma kuri mabururi ma Tanzania na Uganda handu-ini ha a Kenya ni undu wa njukaniriro iria itumukite ica-ini ikuhi ikihutia ahuraniri a ihoto, ateti o undu umwe na anyiti itemi angi, na miario ya president yukite thutha wa thirikari ya Kenya kurutwo mahitia ni igongona-ini riri ni kwaga kuhoya urekeri kuma kuri muingi riria yahitia. We must be careful to thank God for the blessing of a great country that we have and the strides that we are making together as a people. And even as we rebuild relationships amongst ourselves, with our sons and daughters, with our children, with neighbors, with our neighboring countries, and all round, we must be careful always to thank God for what God has done to us and for us as a nation.
Because it is said, if we are not grateful, if we are not thankful for the little, we can never be grateful for more. And therefore, I want to ask us as a nation, as a people, to work together. Seen from our political leaders between our countries, we must use a moment like this to arrest those situations, because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other. We must build good relationships and sustain them. Your Excellency, in the same manner, we need to build relationships across generations. You know, I said earlier that human beings have the propensity to always prefer being evil to being good. And there's a great writer called Graham Greene. He wrote many books, and I've read many of them. The Heart of the Matter, Our Man in Havana, The Confidential Agent, The Room at Midnight, My Journey Without Maps, The Power and the Glory, Quiet American. But in one of those books, The Heart of the Matter, he says, in relation to Jesus, he says, goodness has only once in humanity found a perfect incarnation in a human body, and never will it again. But evil can always find a home in the human body, and it's you to resist the temptation to be a refuge for evil. I want to encourage us as Kenyans not to be the refuge for evil, to love one another, to appreciate one another, to lift those who are below us to where we are, and to pull those behind us to walk with us. Arimi matũra-inĩ ma Thĩmbĩgua, Carolina Banana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba marateta nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩũraga mahiũ mao makĩria mbũri na ng'ondu. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, arĩmi aya moragĩirwo mbũri 100 na rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rũtirĩ rũratacũkia ikinya. Nĩ hathara ĩrĩa arĩmi a matũra ma Thĩmbĩgua, Carolina Banana matũngĩtio, rĩu magĩteta nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ngarĩ kana nĩ hiti. Rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ ta thinacara, ndoiga reke ngarore mbũri, ndoka ndarora mbũri, mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ, njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Arĩmi aya maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo kuona gũtirakĩa mataiguĩte makaya ma mũrĩmi ũretana thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra na kũraga mbũri. Wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩrĩte gathanga na waguthũ, na ti mbũri ĩmwe, nĩ mbũri makĩria maigana rĩmwe o kũndũ kũrĩa ĩrĩte cingĩtarwo. Na rĩu KWS yoka-rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, twethe mbũri ĩhote gũtũgũtegera kĩ ngarĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona niĩ nĩndarĩrĩirwo mbũri 4. Rĩu ona nĩguo nguga ciana irĩ kĩgeraga kũigithie cukuru tondũ no megũkĩrĩo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo. Ona gũtuĩka nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ wathani wa matũra Kĩamba, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũtirĩ rũraigĩrĩrĩka kũmateithia. Ithuĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ mbũri ici irĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Tũrĩ amaku mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna MP, kwĩna gavana itũra rĩrĩ rĩa Kĩambu, kwĩna MCA o kũndũ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ta atongoria maroya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũtuĩkire too much.
riu amwe macungireirwo kwendia mahiũ mao matigekore mathinĩtio na matamburangĩirwo mahiũ mao, gũkũ amwe magĩtigwo marĩ athĩni rĩu magĩikia ihoya rĩa kũrutwo hahũ ĩrĩa marĩ nayo na gũteithio. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ. Haha nĩho njũthagĩrĩria, haha nĩho ndĩaga tondũ nĩho mũthuri wakwa, tondũ mbũri ĩyo yaciara ĩciare kĩrĩa yaciara nyite nyendagia na ngahota gwĩteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa wĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 75% maroiga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa Akenya kiugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ kwaga gũthiĩ wega nĩ kwambata gwa thogora wa mũtũrĩre ũrũmĩrĩirwo nĩ ũtongoria mũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũingĩ na ungumania. Wangui wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa ũmũrĩkĩte maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ta mũrutĩre wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya marĩ 75% marauga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no gĩcunjĩ gĩa 14% tu kĩrauga maũndũ nĩ mega. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kuga maũndũ nĩ mainamĩte bũrũri-inĩ nĩ kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Gĩtũmi gĩa kerĩ arĩ ũtongoria mũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũndũ na ungumania ikĩrũmĩrĩra. Mamwe ma mahĩtia marĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, mwathanĩre ũtagĩrĩire, kũrekereria motungata ma ũrigiti, kwagarara ihoto cia mũndũ, kwaga gwaka mabarabara, o hamwe na kũremwo nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Akenya gĩcunjĩ kĩa 54% matiranyita mbaru mũbango wa thirikari ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga President Ruto na Raila Odinga, na arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no gĩcunjĩ kĩa 22% na angĩ gĩcunjĩ kĩa 25% ona matirĩ na ũhoro. Arĩa morĩtio harĩa ũtonga wao kana wa famĩlĩ ũrĩa ũmũthĩ gũkĩringithanio na mĩaka 3 mĩthiru, gĩcunjĩ kĩa 75% kiugĩte maũndũ nĩ mathũkĩte, na no gĩcunjĩ gĩa 10% marauga maũndũ mao nĩ magĩrĩire. Ungumania nĩguo ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene wa ũthii wa nambere wa bũrũri, itũmi ingĩ arĩ ũtongoria mũru na ũndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Rũhonge rwa ũgitĩri mwena wa Naivasha nĩ rũthũkangĩtie na njĩra ya gũcina bangi ya mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 3 ĩrĩa hithũkĩtio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kayole, Naivasha, na ekwĩrwo arĩa mahobanĩirio nayo magĩthara. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩng'ethanĩra na njĩra nene na thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ torĩa Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. DCC wa Naivasha Josiah Odongo niwe ũtongoretie kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge irahutania na ũgitĩri gũcina bangi ĩno, akiuga bangi ĩno ĩhithũkĩtio nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo gĩcagi-inĩ gĩa Kayole. Tumechukua hatua ya kuchoma hizo bangi zote kwa sababu ni kiasi kubwa sana cha bangi ambayo ingeenda kwa mikono ya raia kama tunge fanya haraka, kama tungekimbia pale kwa haraka. Kiangalia hiyo ni kiasi kubwa cha bangi ambayo ingeathiri wananchi. Odongo arutĩire mũkana kũrĩ akomborithia a nyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ mabatie gũthũrima arĩa marakomborithia nyũmba itũra-inĩ rĩrĩ na makarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Bado naendelea kutoa onyo kwa wananchi ya kwamba waendelee kushirikiana na serikali kupiga vita dhidi ya utumiaji ya mihadarati kama hii bangi na aina vingine ya mihadarati. Ni hatari kwa jamii yetu, na bado napea onyo kwa wale ambao wanafanya hii biashara. Huenda leo haujapatikana, lakini hivi karibuni tutaweza kukupata wewe ambaye unauza bangi. Kwa hivyo narudia onyo pia kwa wale ambao wanaitwa tenants ya kwamba musiruhusu mtu kukaa
kukomboa nyumba ambaye huelewi anafanya biashara gani. Bangi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ DCC yaugĩte kumana na birigiceni iria makoretwo makĩhũra cia kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia, arutwo a macukuru nĩ maronania gũkorwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ na kũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Arĩmi a mũgũka kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Kilifi Owen Baya nĩ kwendekithia mũmera wa mũgũka weherio gĩkundi-inĩ kĩa mĩmera ĩrĩa ĩtambũrĩtwo bũrũri-inĩ. Arĩmi acio maugĩte atĩ mũmera wa mũgũka nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre yao, ũguo ũngĩeherio no marike ũkĩa-inĩ. Mwaka mũhĩtũku kaunti cia Mombatha, Kilifi na Taita Taveta nĩ ciarũgamirie wendia wa mũgũka. Makĩria arĩmi 70,000 nĩo magunĩkaga na ũrĩmi wa mũgũka kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga, ũkĩrĩkana kũrehera kaunti icio ciringi bilioni 22 kũringana na thirikari ya kaunti ya Embu. Ona kũhana ũguo mawega ma mũgũka maya gũkinya mũthia angĩkorwo rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo nĩ rĩgũkinyanĩra. Mũmbunge Owen Baya arenda mũmera ũcio weherio harĩ gĩkundi kĩa mĩmera ĩrĩa ĩrĩmagwo bũrũri-inĩ, ũguo ũikio kĩrathi kĩa ndawa cia kũrebia. Rĩendekithia rĩake rĩũkĩte thutha wa magavana a kaunti cia gĩcũa-inĩ mwaka mũhĩtũku kũgiria wendia wa mũmera ũcio kaunti-inĩ ciao, makiuga nĩ ũthũkĩtie andũ ethĩ na gĩkĩro kĩnene na kũgiria makorwo na mayũ ma gũkũria bũrũri na gwĩkũria. Ona kũhana ũguo arĩmi a mũgũka nĩ mareganĩte na ndeto ĩno. Mũrauga ici nĩ cirathũkia arũme aitũ. Ũkai mũtũrorere mataneti cia gwitũ kana cirĩ ciaga atumia aritũ. Ũkai thoko ĩno mũtwĩre kana gũtirĩ na atumia aritũ. Ũkai matũra-inĩ mũtwĩre kana gũtirĩ na atumia aritũ. Arĩmi acio maugĩte mũmera wa mũgũka nĩ ũmateithĩtie kwĩyũkĩrĩria na gũthomithia ciana ciao na gũteithia na gĩkĩro kĩnene kũhukio kĩa matũra-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũra waũkire tũtiavota kũthomithia ndĩa tũtarĩ na mũra. Kuma mũra waũka mbere north gĩthomo kĩrĩ mbere mũno. Rĩu kwangũria atĩrĩrĩ, tũngĩthingĩrwa mũra-rĩ mbere north-rĩ ciana tũkathomithia na andũ tũkatungata thĩinĩ wa mĩciĩ yetu na andũ na mũra nĩguo tegemeo. Gũtirĩ biacara tũrutaga cia magendo kuma nena mĩaka 10 ino na gũtirĩ mũndũ wananyitwa nayo mwakuĩte ndawa cia kũrevia kana magendo kinyume na seria cia mũgũka. Koguo ũgũkwete kwĩrwo mũgũka ĩtibati kwendua ndengiwa mũgũka wĩna mathara wa monthe. Koguo mũgũka nyino ambugire nĩ kaskiro bwatera ingĩ nondũ ũmwe na sukuma na nondũ ũmwe na arĩmi a Embu maugĩte matingĩenda ndereti ĩyo yarĩrĩrio mbunge-inĩ matarĩ na mũrũgamĩrĩri kuo thutha wa mũmbunge wao wa tene Geoffrey Ruku kwamũrwo ta minista thirikari-inĩ. Rĩu niĩ nĩrauga nĩngũikia appeal atĩ kinya rĩrĩa tũkagĩa mũmbunge, kinya rĩrĩa ngathurwo angĩtonya mbunge ĩyo bill yambe yage pending ndĩgacirĩrwe, tondũ ĩngĩcirĩrwo thaa ino nĩ very unfair gwĩtue kana nĩ gũtũmĩria tondũ tũtiĩ na mũndũ ũratũterera. Arĩmi a Kirinyaga arĩa marimaga mũgũka onao makiuga mũmera ũcio nĩguo ũkoretwo ũgĩtũma macangarare. Ũcio mũmbunge ũraugaga ndĩkendagio ndareciria aba tũkoragwo andũ makĩria ya 1,000 arĩa marĩaga thoko ĩno. Kwĩ andũ mendagia mĩra, kwĩ mũndũ okaga aba na mbia akagũra mĩra akendio aba, kwĩ ũngĩ ũrehage kuma mũgũnda na nĩ athomithagia ciana citũ. Kĩndũ kĩa mbere tũramwĩra mũgũka ũyũ tũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno, ithuĩ nĩ tũrĩ ya mũgũka ona ithuĩ enyewe na tũtionaga effect. Koguo ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrauga ũndũ ũyũ tũtirona ta ũhoro wa health wise, tũrona nĩ maũndũ ma political. Ndĩ mũrĩmi, ndĩ mũgũri na ndĩ mwendia. Ndĩnarutia ana haha pia, ndĩnarutia ana Nairobi arĩa mendagia ngari ya kinya na ndĩnaruti makĩria ma 10 mũgũnda. Ndĩna mũgũnda makĩria ma eka 8. Rĩu mwakĩhũrana neno tũkũrora kũ ithuĩ. Watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩmera ya kũgethwo na kwendio bũrũri-inĩ nĩ wa mbunge na nĩ wa mwaka wa 2013 na mĩmera ĩrĩa ĩrĩho yagĩrĩire gũthũrimwo na wendia wayo kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari kana honge ciayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nayo ngwatanĩro ya ene nyũmba cia tene kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makĩmenereria ũmomori wa nyũmba icio makiuga iramomorwo mũgarũ na watho. Kũringana na mwaria wa nyũmba cia estate ya Woodley David Livingstone, mageria mao magũkinyĩra gavana wa Nairobi nĩ maringĩte ihiga gũkũ makaya mao makĩaga kwamũkĩrwo nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa watho wa kaunti.
gukirikana ati marua macio matire na muhuri wa ciongano iria marugamirire. Arurungani aya matetetie thirikari ya Nairobi makiuga ikoretwo igitabania umomori uyu mugaru na watho. Hatuwezi kuishi kwa Kenya kama hii. Kenya yenye watu hawezi heshimu katiba, Kenya yenye watu hawezi heshimu sheria, Kenya yenye watu hawezi kuwa na utu. It is very bad. And that's why, as the spokesperson of Uli Estate, as the county estate coordinator, I have come with all our residents to come and present our petition to His Excellency Sakaja. Tariki 28 mweri wa gatano ni muthenya wa kurongoreria cigie ubaciriri wa atumia na airetu hindi ya kahinda kao ka mweri. Muthenya uyu ugikinyanirio kaunti-ini mwanya mwanya guku bururi-ini, makaya ni maikitio kuri thirikari itigirire kuri na tauro cia kuigana cio theru kuri arutwo othe mathukuru-ini, gutigirira ati gutire na murutwo watira thukuru muthenya ona umwe ni kwaga tauro ici. Wangari Maria wa Muigana ni aratumenyithia makiria. Bururi wa Kenya ukinyitanira na thĩ yothe gukinyaniria muthi wa kurongoreria ciĩgiĩ ubacĩrĩri wa atumia na airetu hindi ya kahinda ka mweri. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ikinyanirie mũbango wa tauro cia ũtheru kũrĩ mathukuru mothe hatarĩ gũcerithĩria, kuona kahinda ka mweri gatirĩ gwetereria. Most of these girls do not even have the ability to purchase a single sanitary towel, so they will consider their menses as a shame or something which is disgraceful. Kaunti-ini ya Siaya, muthi uyu ukinyanĩirio thukuru-ini wa sekondari wa Ojal gĩcigo-inĩ kĩa Jem ya mũhuro, kuria airetu aingĩ maugĩte kwaga tauro cia ũtheru gũcũngagĩrĩria aingĩ kuremererwo ni mathomo na magekora ihiko-ini cia tene. But we are grateful because the milestone that we have received in terms of sanitary towels today will go in hand. Muthi uyu ugikinyanirio, muingi ni uritio guteaniria mawĩtĩkio ma kĩndũire na kĩndini maria makuaga mutumia kana muiretu arĩ kahinda-inĩ ka mweri tarĩ kahinda-inĩ ga thahu na gĩconoko. Yani kuna wakati ambao wasichana walikuwa wanaonekana katika mtaa huu kwamba sio watu wa maana, hawawezi kufanya kitu cha maana, na ndio maana wakati mwingine unapata kwanza wasichana wachukuliwa wa maana akiwa katika hedhi, pengine hata apati sodo, na ndio maana wasichana wetu wanapata mimba za mapema, wengine wanaacha shule. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu msichana kufikia ile hatima yake. Ningĩ aciari makĩũrio magiginyanage gutigĩrĩra ciana ciao cirĩ na tauro cia ũtheru. Sasa kulingana na hii mambo ya hizi sodo ambazo kwa juniors wetu wanazitumia, ni vizuri kwanza sisi kama wazazi tuwe at least tukiwa na surplus, at least tuweke kwa nyumba in case of any problem. Maana hizi vitu saa zingine waga zina muda, wakati waga unakuja leo inakuja tarehe 20, kesho inakuja tarehe 22 hivyo. Sasa at least sisi kama wazazi inatakana tujipange tuwe nazo at least kwa nyumba. Ministry ya gĩthomo nĩ hinyĩrĩirie tigĩrĩre cioro mathukuru-inĩ cirĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũcenjeria tauro cia ũtheru na njĩra theru cia gũte tauro hũthĩku na oho kũndũ gwa gwĩthambĩra moko. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Tukihunduka mwena wa irathiro ria Kirinyaga, motungata mũrigitani thibitari-inĩ wa level 4 wa Marimanti kuri arwaru othe agukoma kana kuinuka ni mathararĩte thikũ cigana ũna rĩu thutha wa kompyuta ciothe kwaga kũruta wĩra, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya wĩyandĩkithia ĩrĩa ĩkinyanagĩrio na nenda. Nginyagia rĩu arwaru makoretwo makomete thibitari hatarĩ ũrigitani o wothe. Maya mokite thikũ nini tu thutha wa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki gucerera thibitari uyu na kwirira aikari kugacirithia motungata morigitani. Arwaru na endwa ao riu marahoya thirikari itacukie makinya ma naihenya niguo mathare mioyo. Na mtoto jana kutoka shule nilitiwa na mwalimu, nikakuja nikakuta kuna Andrea net ya saa, nikalipa cash, nikaenda kwa daktari. Kutoka kwa daktari kukuja nilikaa sana hapa, nilitoka hapa saa 3 ya usiku na sikuwa nimemaliziwa. Hata saizi niko na picha, naambiwa niletee daktari angalia, sijui itaangaliwa saa ngapi na sijui mtoto nitarudisha shule saa ngapi. So hata nachanganyikiwa
huu mtoto nitakaa naye nyumbani mpaka lini? Maana ni mtoto wa shule. Naomba wao wanatushughulikia, maana wanatutesa sana, maana watoto wa shule wakikaa nyumbani, hiyo ni kitu ya dakika kidogo, mtoto anahudumiwa anaenda, ama mtu anahudumiwa anaenda shughuli zake. So unakuja unaendelea siku mzima, siku nyingine ati juu ya network hakuna. So tunashangaa kwa nini network inapotea. Kwa majina naitwa Martha Karezi. Nilikuja hapa tangu asubuhi saa 12. Mtoto alikuwa ameadmitiwa hapa 2 weeks ago Malimanto Hospital, na alikuwa apimwe hiyo brand infection, arundiwe tena waone kama imemalishika ama bado iko, na machini ilikuwa for 3 days. Tukaenda nyumbani. Sasa nilikuwa nakuja leo arundiwe, ndio bado hajakuwa mzuri. Sasa serikali naomba kwa ombi letu mweze kutushughulikia hiyo machini iwe inafanya kazi. Thaa 7:21 tukwamba guikiria ndugathie haraya tondu mukiro uri ungi wa ihumuka riri twina mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wegwatire broti ogiaka mucie waku wa guikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cie kilomita 7 kuma Juja tauni, barabara-ini ya Juja guthie Gatundu. Either neka urenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kuriha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ urihe o muthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa miaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kuriha broti yaku ucokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ horo makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Rwimbo rũrũ rwĩtagwo Ihua Remix, na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra *811*404# na ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
one of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Family ya Mofia Alois Cheruiyot uria woragirwo mwena wa Tot county ya Elgeyo Marakwet ni yuritie ruhonge rwa uthuthuria ruhikahike mihango ya gwethana na aria mabangire njama ya kuraga Mofia Cheruiyot. Makiaria mari itura-ini ria Cheblasgei county ya Nandi, aciari ake maroiga ati mutigaire arari mwehogo kuri family na andu a itura na gikuo giake ni igutha inene kurio. Oho ni moritie atongoria metheme kuingiria uteti mihango-ini iyo. Igongona ria mathiko rigatabanio wa keri kiumia giukite kanitha-ini wa Holy Family Olesos county ya Nandi. Tesa mtoto yangu na mtoto yangu ilikuwa tegemeo langu. Sasa mimi naomba kwa unyenyekevu, utuombee sisi, mtuombee sisi, hasa kwa president. Uone sisi tumeteseka. Father ilikuwa anafunza watoto. Father ilikuwa tegemeo langu kwa kila jambo. Sasa nitafanyaje? Tungependa sana kuomba serikali ichukue hatua na hao walioshiriki katika mauaji ya padri washikwe, wakamatwe na serikali ichukulie hatua. Tukio hili hapa limeleta shida mingi sana. Limetustua sisi wote, kanisa na pia na serikali. Na Alois alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeye hakuwa askari, hakuwa na silaha na alienda huko kulitangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa unyenyekevu watu wetu ambao wanakaa karibu na Kerio Valley wasaidie serikali kuona ya kwamba wahalifu wamepatikana. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua ni mekugunika na mubango wa guthimirwo tiri wa migunda yao, mubango uria uratabanio ni thirikari ya kaunti no unyitaniri-ini na kambuni ya urimi ya OCP Africa. Mubango uyu utanyitwo guteithia arimi kumenya uria tiri wao uhana niguo kumahotithia kumenya muthemba wa bataraitha iria marabatara kuhuthira na muoroto wa kuongerera magetha ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yanjiriirie mubango wa guthimira arimi tiri wao na muoroto wa kumateithia kuongerera magetha mao ma migunda. Aruti a Nyandarua, especially the farmers, mahote kuhanda indo iria ciagiriire na mahote kuhuthira bataraitha iria yagiriire. Ni hari na bata munene muno wa tiri guthimwo nigetha mahote kumenya ni indo iriku ciagiriire gukorwo ikihandwo. Ta department uhoro wa guthima tiri ni undu technical na ni undu ukoretwo wi muhimu muno, na nigetha gukinyiriria uria governor atwiriire andu a Nyandarua uhoro wa ku make sure murimi o wothe ni amenya status ya tiri wake. Tondu challenge ire koretwo iho ni ati o mwaka arimi magithie season mathia makagura fertilizer nigetha mateithie production na fertilizer yo to nginya ikorwo niyo yagiriire. Wagiriru wa thirikari o yothe uthimagwo na uria thirikari yo irahota gukiria muturire wa andu aria maikaraga kuwa maratongoria.
Kuringana na urugamĩrĩri wa thirikari ĩno nĩ atĩ mũbango ũyũ gũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũthondeki wa bataraitha ya OCP Africa na gũkinyagia rĩu ithimi 1,500 nĩ ciĩkĩtwo. Tũka kũrugũria wĩra ũrĩa gavana ekĩte apartnete na andũ megwĩtwo OCP nigetha mahote gũka gũteithia ũhoro wa cell testing na kuma hau nigetha gũkorwo gwĩ spreadwo Nyandarua yothe. Ni all together ni arĩmi 1,500 kaunti ng'ima mekĩirwo soil sampling na twina an initial map ya kuonania kaunti itu ũrĩa hana urorete wodi kana tĩri witũ ni wina acid kana nĩ kĩĩ gũtarĩ maũndũ macio mothe. Test iria ciothe tureka cia gũthima tĩri tutirarĩhia mũrĩmi nĩ kũnyitanĩra turanyitanĩra na county government of Nyandarua na nikio turacokeria management ya Nyandarua ngatho twambĩrĩrio nĩ our governor Mr. Badirisha. Mwandĩki wa kaunti ĩno Kanja wa Mũcina na CC wa ũrĩmi Francis Miringu maugĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũhotithia arĩmi kũmenya mũthemba wa bataraitha ĩrĩa mabatiĩ kũhũthĩra na ũthimi ũyũ wa tĩri ũrĩtabanagio oro mwaka na arĩmi magathomithio ciĩgiĩ kũrũmbũiya gĩkĩro gĩa tĩri. Tumiga gwĩka ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩrĩkanĩra nĩ gũkũra iso productivity kana maciarithia ma maciaro icoke nĩ gũteithia ona gwĩkĩra kuongerera urugarĩ mũhuko wa mbeca harĩ aikari itũ a Nyandarua. Soil sampling nĩ gũtũteithia tuone nĩ kũkũrendekana fertilizer ĩrĩkũ. Ũguo nĩ tũkũhota kũguide nginya at the national level kũdecide fertilizer ya Nyandarua ĩrĩa ĩgũka ĩkorwo ĩhana to. Giribota Inooro TV kuma tauni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nacio irathi igĩrĩ njerũ hamwe na laboratory nĩ cihingũrĩtwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Queen of Rosary na Umoja mwena wa Thika itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF ya Thika taũni torĩa Moses Ngige aratarĩria. Ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũmbunge Alice Ng'ang'a ũrĩa ũrĩkĩtie kũhingũra irathi ici kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa QRS nigetha kũnina mũhatĩkano na kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Siku hizi sifanyi madarasa ambao ni tu na foundation ambao is not a strong foundation. Nafanya madarasa ya foundation ya kuhama juu so that hata saida watoto wetu watakuwa wengi tena zaidi, tutakuwa tunasonga kigorofa. Kwa sababu tukianza kufanya hizi za hapa chini shule itajaa na tukose pahadi pa watoto kuchezea. So it is better tuhame juu ya ingine na ingine ya juu. Hata ile nimeree foundation pale ni kusema tukipata pesa ingine tunasonga tukisonganga, tunaenda tukiendanga, tunakanyanga makubwa. Aciari, arutani na arũgamĩrĩri a gĩthomo mwena ũyũ magĩtetera kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkũria matũra ma Thika. Mheshimiwa, CDF should stay. Kindly let it stay. Yesterday we were able to also to be given 2 classes. There was handing over, hoping that you'll be coming soon to open them. So we are decongesting our classes and we are receiving a lot of support from CDF. Na mbule yako na smartphone aende apige picha. Sawa. So that ukiwekewa kwa mtandao kazi haijafanyika nawe unaweka. That you continue increasing the facilities, because we assure you today we are talking about 78, tomorrow we'll talk about 80 and 100. Ona thukuru wa mũthingi wa Umoja ndũnatigwo na thutha gũkũ gũkĩhingũrwo laboratory ya kĩrathi kĩa igũrũ na ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo a junior secondary. Mbere yo tũtingĩronire kũndũ gwa ciana gwĩkĩra experiment ciao, no rĩu thaa ici nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ciana citũ nĩ igũteithĩka na to ciana cia gũkũ tu, nĩ ciana kinya cia area ĩno yothe igũkorwo igĩtũmĩra laboratory ĩno. Metie mũno nĩ mũheci mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ongete gũtũthondekera labu thukuru wa Umoja na nĩ tũkenetio mũno nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire nĩ gũkorwo thukuru ĩno witũ wa Umoja ũrarĩ thĩ mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Thirikari unyitanĩri-inĩ na honge citarĩ ciayo mararutithania wĩra kũrangira mũtitũ wa Mau kumana na ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Ikinya rĩrĩa matacũkĩtie nĩ kũgathĩka rũgiri rwa ũraihu wa kilomita 30 torĩa Robert Maina aratarĩria. Kihumo kinene kia uthukangia wa mutito wa Mau ni muingi uria urigainie na mutito uyu na uria ni mucii wa kihiri kia mithemba ya nyoni undu umwe na nyamu cia githaka na irumia thi. No riu gikundi gitari kia githirikari ni kiambikite mihang'o ya kugathika rugiri rwa thitima ruria ni rwa kilomita 30. One will be 30 kilometers long. It will stretch from Nyangores River to Timbili Rivers alongside the northeastern cut line of Southwest Mau Forest Reserve. Ni rugiri rutanyitwo kunyihia uthukangia wa mutito uyu undu umwe na kunyihia njikaikanio gatagati-ini ka muingi na nyamu cia githaka. Funds will help them controlling and abating illegal activities in the forest by restricting some of the access to the forest. But at the same time, a gate will be built alongside the fence to make sure that the communities can fully access the forest resources through permitted activities the way they used to do it in the past. Gicunjĩ kia mutito uyu kiria gikurikanite ta Southwestern Mau kinyitite uraya wa eka 148 ugituikania nginyagia kaunti-ini cia Kericho na Ikuru undu umwe na Bomet na kuria ugethi wa miti mugaru wa watho ukoretwo ukihanika na njira nene. Mzuri sana. Mimi mwenye hapa. Mimi naishi hapa. Lakini nyani nakuja sumbua sisi na ndovu. Ndovu iko hapa. Ni asante sana kwa serikali sababu anatulindia hata vizazi vichao watakuta msituni kiwa mzuri. We have been planning for this undertaking for the past 8 years, starting with a feasibility study to which we have engaged the local communities. Muthi wa gukungwira maria maturigicĩirie kiumia githiru Minister Deborah Barasa akigathĩrĩria kuirigwo kwa mutito uyu akiuga njũĩ iria ciumĩte kuo rĩu nĩ ikuongerera maĩ. Let us work together as one people with one purpose to restore our forests, protect our biodiversity, and leave a greener, safer Kenya for the next generation. Ngiribotera Inooro TV kuma mutito-ini wa Southwestern Mau kaunti-ini ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kumana na wongerereku wa mitino barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ Embu, rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rũnyitanĩire na rũhonge rwa kũhũrana na mitino nĩguo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kũhukia mitino barabara-inĩ ĩno. Kũringana na nyiti itemi aya, mitino barabara-inĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba kwagarara mawatho marĩa maigĩtwo ma ũmenyereri barabara-inĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rũhonge rwa gũthaitĩra mitino hamwe na mathukuru ma ũtereba nĩ manyitanĩire gũthomithia mũingĩ na makĩria matereba ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Red Cross Immaculate Teba, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mitino ĩrĩa kaingĩ ĩracũngĩrĩrio nĩ matereba kwaga kĩharĩro, na ũguo nĩkĩo matabanĩtie mĩhang'o ĩno ya kũhukia mitino ĩno. Jua tumekuwa na cases mingi ya ajali barabarani and ya hivi karibuni ni ya ile pale ilifanyika pale Makutano, na katika hilo janga tuliweza kupoteza wanafunzi wa shule moja katika Kirinyaga County. And as the Kenya Red Cross tulijumuika na hiyo familia na ndiposa tukasema lazima tukuje na tushirikiane na wao kuwahamasisha na kuwaelimisha katika sheria zote na utaratibu katika barabarani. Kũringana na afitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhoria mĩaki na ũhonokania kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ barabara-inĩ ĩno nĩ gũkoretwo na riboti cia ikuũ kwa mahinda kũrũmĩrĩra mitino, na angĩkorwo matereba no metĩkĩre kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku namba ya mitino ĩno no ĩcoke thĩ. No kinya ũtwarire ngari kũrĩa ona kwagĩrĩire, ndũgakorwo nĩ ũnyuĩte njohi na ndũgakorwo atĩ we nĩ ũrathiĩ ũkĩhũraga thimũ kana nĩ ũrahũthĩra mitandao, tondu ikwi nyingĩ cionekaga nĩ ũndũ wa mahĩtia acio ndereba marathiĩ magĩkaga, tondu ndereba ngari nyingĩ
nginya macako mingi ni mekuthi na mbere ndai keno makihingago andu makiciregaga tondu maikoro matina confidence na drivers matina trust na sako iyo matikingira ngari icio nikyo ri turai tukiraga ndereva okona mona andu manduthi ni mekagire helmet na mekagire kinyanguo. Arugamiriri na athomithania mathukuru ma utereba makihinyiriria atwarithia ngari gwitikagira kurumirira mitaratara na mawatho ma barabara o undu umwe na guthomera utwarithia wa ngari. Tiga kunywa njohi kana kuhura thimu ta aige matwarithagia ngari manogete muno utuko mugima no kuria twingiuria aria mekaga uguo geria kunyihia orocio nigetha tunyihie thina wa ikuo kana accidents mabarabara-ini. Barabara-ini ino ya Mwea guthii Embu ni imwe ya barabara iria ikoretwo imurikitwo muno kumana na mitino iria mingi ikoretwo ikihanika na iria ikoretwo ikiandikithio kaunti-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ heanĩte mũkana wa kũrekereria marĩtwa ma thibitarĩ iria ciekuruhanirie na ungumania wa mũtaratara wa NHIF na kwaga gũkinyanĩria motungata marĩa magĩrĩire. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩtio magĩkĩranĩra ngirimiti na thibitarĩ mũnene wa Aga Khan ũrĩa rĩu ũrĩrigitaga na gũthĩnja arwaru arĩa marabatara gũcenjio higo na mũigana wa ciringi 700,000 oro hamwe na mĩrimũ ya ngoro na mũigana wa ciringi milioni 1.1 iria irĩrũgamagĩrĩrwo nĩ marĩhi 100% nĩ mũbango wa SHA na iria ingĩbatarania ciakĩra marĩhi ma SHA irĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thibitarĩ. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health facility. And that's why today I'm very, very happy to have come to Aga Khan University, one of our premier institutions in our country, with all that is required. That's what our referral facilities to do what is right. And our business is to make sure that we provide accessible, affordable, quality healthcare to our citizens. Tugithie na mbere ruhonge rwa guthomithia kothi cia moko ni ruhoete rwikirirwo mbeca njiganu budget-ini cia kuruhotithia guthomithia arutani 7,000. Arutani aya maratanywo kugeragia mafundi a moko aria marenda gutamburwo na kuhumbo thumbi o hamwe na kuheo maratathi ma githomo mataingirite kirathi. Charles Gikunga eno horo makiria. Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko Esther Mworia ni kurabatara kuongererwo kigina niguo ruhonge ruru ruhote guthomithia arutani aiganu aguteithiriria mafundi aya. No wana tutai na funds cia African Development Bank tondu tutia mariri tutia menyukana ni magutuva tue na department tondu muvango yo ni very important gwetue funds iria tukanyitaga kuma kwi treasury tondu no matuvesaga mbesa tukathie na mbere ku allocate iria tukavotaga kwi muvango uyu nigetha tuthie na mbere na kuthie naguo ni turavere treasury budget request nigetha mavute gutufandira muvango uyu tondu thirikari ni determined ati muvango uyu no nginya thie na mbere. Kuringana na murugamiriri wa mubango uyu Stanley Maidi kurabatarania arutani makiria ma 7,000 bururi-ini aria megutumwo cukuru-ini cia guthomithia kothi cia moko guothe bururi-ini no makinyire mafundi aya nginyagia kuria marutagira mawira mao. It is to train the over 7,000 TVET trainers so that we upskill them with the relevant competencies to implement recognition of prior learning. And so far, over the past 4 weeks, we have been able to train 2,404 TVET trainers and also mastercraft persons from industry to assess the prior learning. Arũgamĩrĩri a ceceni iria mafundi aya megũthomithirio imwe yayo arĩ Kabete makiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka macini na indo iria irabatarania ona gũtuĩka mũbango nĩ arutani aya gũkinyĩra mafundi aya rĩrĩa mararuta mawĩra mao matũũra-inĩ. Akamenya tekinoronjĩ nĩ ĩcenjagia o ũrĩa tũrathiĩ tekinoronjĩ nĩracenjia. Mwarimũ ũyũ atrainirwo rĩngĩ 2007 na mĩaka ĩno ĩthirĩte nĩ 10 na kĩndũ tekinoronjĩ kũrĩa ĩrĩa athomire rĩngĩ nĩracenjia. Koguo ona tũkĩrituru
arutwo kana ciana iria cirathomithio ona mwarimu nake tutirariganirwo niwe ona ke no turamo connect na ando ya jua kali nigetha hote kuinainuo nigetha hote kurehe knowledge kana that change of technology kirathi kirathomithio. Thirikari ikoretwo ikiendekithia kothi cia moko gutamburwo na niguo kuhotithia mafundi aya kuihuria mathenya ma mawira guku bururi-ini na amwe gwetherwo mieke ino nja wa bururi. Ni kumenya ati uvoro uyu wa kuona andu aria mai na kuria nja na ni maramenya wira wao ni twamava certificate na ni tukuthie na mbere na ta department na kana Ministry of Education ni twivariritie kuthie na mbere no uvoro uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kaunti-ini ya Wajir, aikari mwena wa Griftu riu mari na gitumi gia gukena thutha wao kwenjerwo ithima cia mai, ikinya riria rihete aikari ihumuka ria miaka mingi ya gucaria mai ma mahuthiro micii-ini. Munini wa gavana wa Wajir atitirithitie ati itemi ria thirikari ya kaunti ni gukuria utungata wa uheani wa mai matura-ini niguo kugiririria aikari kuhuthira mai matari magiriru. What we collected, the information we collected so far is that quite a number of households, several hundred households are connected through this water reticulation project. And there is a plan to add about another 1,500 households, which translates to about 9,000 people in Griftu town, here where we are today. The nation and the region to use water as a catalyst to unlock the climate resilience and sustainable development for the pastoralist communities in the borderland across Africa. Women who used to spend long hours to come and collect the water have to spend shorter time. But all the elders present here, please also encourage your men to come and collect water. It's been nice to walk together and come and collect water from the assets that has been created. Thaa inyanya itigaritie ndagika 13 tutigaritie o ikereka rimwe tu ria mohoro maya na riria mathako tugucokereria nario thutha wa ihumuka ria keri. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana